Muthenya wa umuthi turacera itura ria Cura Kiganjo Gatundu kaunti-ini ya Kiambu. Niho mwari. Gitumi kinene kiria giturehete guku ni wendo wa endwa aya eri aria makoretwo magitrend muno nenda-ini cia ukinyaniria kuma muthenya wa Valentine. Wetikie kana urege mwiroreri wa Castro Media mathondekaga content na njira ya mbica na gwikia nenda-ini ari ta njira ya kuonia andu aria angi uria wendo ubatie gukorwo uhana. Wow. Ni muno ni tuga ni comedy. No comedy no ni korona wendo guo turonania wendo. Oro haha mahuragira mbica niho tukwaranirie nao ndugathi uria mitambo nie njitagwo Timo Castro. Sikia tuko sawa? Tuthie. Jesu. Aya. Aya ketotira haria wega. Taguo gukwirite mwero itu guku itura ria Cura. Ni Cura Kiganjo. Cura guko ni Kiganjo Gatundu kaunti-ini ya Kiambu. Na tuoka kwaraniria na couple ino ire ikoretwo igi trend muno kuria nenda-ini cia ukinyaniria. Ni uronire tubicato wao makomete haha magi na by the way ni mukuheana ni mugutwira ni tutu taringi ni njori. Mwiroreri reke twaranirie nao aya na ni tukorwa no tuthie uguo tugwe na twagwa mwiroreri ndugakimake haha ni haria marasetete kamera na ni urakionire mbica icio cira trend muno na turauga couple ino no nginya tumethe matwire wendo wothe marutete kona guko ni gicagi na kwari hindi ya Valentine na mbica iyo ni ngugwikirira nigetha ukorwo ukiona kiria turaririria angikorwo nduonete mbica iyo. Karibuni sana. Asante sana. No nyende ugithie mwiroreri umire witagwo atia? Yes, nani njitagwo Isaac Gige no kuri social media njitagwo Governor Isaac on foroko njitagwo Governor Isaac. Yes. Governor. Aya ni wena witagwo atia? Njitagwo Recho. No kuri TikTok na Facebook njitagwo Recho Chinese girl. Aya, Recho Chinese girl. Ni muguteo. Ega twambie na Governor. Governor warutire ku? Kuruta na matangi. Okay, tene muno ni ndendete ngogoyo. Na ngogoyo ni yatumire ngeita Governor ndu wa Governor 0048. Governor kama wa Kangethe. Eto maundu ahuthagira kiuma kure studio. Indua. Ngari ya borithi wendo ngorie ugo na kaundu kau gekega muno. Ni Governor yani na hindo ni mumemerekia. Na ngiaje kuita Governor. Na ritwa rikiruma. Ni nandu makenje kunjita uguo. Yeah. Aya madam nawe Chinese ri waruta ko. Ni ndrona ora wagweta Chinese ndarora maitho. Ni amagwetire ni andu a itura kana ni social media. Ndatirwo ni mwarimu ndi high school. Agwetaga Chinese. Bademo rai utoa ni mugio Chinese dio ni kana ni gukoma makoragwo makomete muno kana ni kurwa maruire muno na thĩ kumfu ya umire Chinese ni tiwa na ni mai tarigi maruire mundu makiringana maitho. Wow. Governor, nenda utwire niki wikaga apart from nyonete to maundu twaku social media. Apart from mbica ino ira trendire ni nyonete to maundu twaku tuige kuria tanjira kwanza niki wikaga kiria muturire-ini. Okay, ni muturire-ini wira uria ndutaga no ibarua. Ura ibarua hana haria. No ndaimira wira ni ngoragwo na kanyuthi njigite ithia kwenja na hau. Na riu no ngigeragia guthaka tumithako tutu guku social media. Ngirore kana na ni ngwiukireria ta aria angi. Eni uma gibarua ugathie Kinyuthi ngathi Kinyuthi ngamenjenja wenjaga utuko kwani tondu riu wagihinga gibarua ni uramenya ibarua nyingi tuhingaga nduma ya ingira riu ukumenyaga cigana ndigekwa hingaga thaa 7 tondu gibarua gia o muthenya ndahinga thaa 8 thaa 9 ngathi ngahingura ngakiuma hau hwaini riu maundu maoka meigite tukona gia kuria eni. Wow, riu ino ni mama yaku? Niyo piu
Ni OB. Mwiroreri na hena tumai turauma hau kwanza tutanathi na mbere ri ndenda riu unjire ta ya kanyamo kau ta ya kirathi kau gaka niko ndiro turonire gwiciria mwiroreri ni uronire kuria social media what is this tanyita ta ya kau kangi abai mukundanie uguo ndironire mugikundania mwiroreri saitani ataki wakundanie reke twabe toseti wega taboseti wega Reke njoke thuthani. ni taboseti wega tutika kigwire guku Aya bas haya riu ri aba ukuhiriria haha gwamba jehere seti wamenya ona no ndimwire mukundanie ndi haha mwambe mukome ni wamenya nie ndi murito Bwere itawo yake ora ngwicira ni rajigwa wega yes director maundu me sawa kamera cie sawa eni mwambe mukundanie ni ndaheria weight sawa nimeondoa weight wow ya director akenire guku ndio kana no tuike interview itari hau ngumuria wo ciuria ndi haha sindio director tuko sawa ngumuria ciuria wo mwe haha mwiroreri niona nini ona mare ngahe maishagie social media ciao mwiroreri ni anyona tajira ohoro kiria tunyamu tu guthondekaga twa social media wambirie ri okay tunyamu tu ndajirie 2018 na hau tanyita riu nginya ni ukunyitira tondu ari tugukigwa tunyamu tu ndajirie guthondeka 2018 niguo ndajire gwikira no mundu ndekagira tubica tugaturedi ngona no turathie gicoka ngicira no thondeke to video na tu ndambirie 2020 hau uguo niguo koretwo ngikira kamwe no muno ndirite na mbica no to video niguo kathondekete kahora ndi ndirathi ngithomaga uria guthiaga eni idea ya guthondeka mbica icio na video icio they are romantic warutire ko idea yo kana niki hasa ya kugucereirie okay ni nyenda tu maundu tutu twa wendo na tu video tu na tunyamu funny tu memes na tu maundu tutu tuma tugucagiriria at least ngona gaka ni kega arafu ni via social media ngona andu uria maraiga ikarathingagia na idea ingiko ui kungikara atia ngatura na ngaikia ku angona he undu wekeka eni hena andu taringi marichete out kuona nduronania mbica nduronania video hena taringi ma fans maku magakorwo magakwira ni turenda video tuthondekere video njega at least tuone information yes kwana korwo nao makinjira uguo no ndameraga ndire na kamera ndirabatara kamera na juge last year mwaka wika gwirikirira ndironie mundu ko support na ngurira kamera wow niguo hota guthondeka to video na ru day on process ya guthondeka to video iki no kiambiriria ndenda thondeke to video yes we uikara ukinyitagira nginya madamu mic na gwiciria ni onake ni akuiguika kau wikirite ge sawa it's very audible riu ri we Chinese idea ya muthuri waku taringi nioka na idea muhurage tubica mwikere tondu tu fani wewe ile idea yate tamira serious yona kabade munyite guoko ikorogia maiki hanini tutitwaraga kanwa-ini piyo tutu twakuhunjia ni tuo twikiraga kiria yona kabade munyite guoko undu uria arenda ri mundu ndendaga gutiganiriria ono kone guona at times ni arathie akathungurira wira-ini ona ti uhoro no kondo no gukamurehera kirathimo kona hati bata wa kumurekia thi no nyona agika wega akamuteithiriria rimwe haria aremire kamuhe idea ingĩ njerũ we urutaga wira uriku wa salon aya we na salon na kenya na kinyothi mukoragwo muigite handu hamwe kana o mundu ena kiria
Oh, that is very nice. Tariki kungikinya handu ni ambiriria kuoya uhoro wa video na turona content ciake ni cia wendo. No kinye hau hakumu support kinya guchuta uhoro wa video. Yeah. Ingimurekia. Muthuri ukuringana na mbica uria ciratrend ri arona ni mundu wina wendo mwingi muno. Kiugo giaku gikoragwo kihana atia kana no mbica-ini akoragwo hana uguo. Mbica-ini akoragwo life akoragwo very romantic. Atiganagiria muciĩ wake. Ladies. Ladies aingĩ nĩ wendete ũhoro wa wendo mũno. Tarĩki ciana rĩrĩa mũreka tũmaũndũ tũu na nĩ tũbani ciana ciugaga atĩa? Nacio cikoragwo cikomparĩti. Na no muoyaga mbica. He mũndũ specific mũkoragwo mũhete wĩra wa kuoya mbica? At times our family atuoyaga rĩrĩa gũtarĩ na mũndũ ũngĩ mũciĩ. Kana our smaller brother. Wow. Governor. Yes. Nitwakiona na nikio giatuma by the way andu ni makoretwo na ni ndironire ginya wina mafans aguko gicagi kwanyu ukona ona mundu urajikeirie kiria urajikeirie mbica yo no mundu wa guko gicagi kwanyu nima na ngona andu ni moyete content icio na njira njega muno. Hihi andu a itura taringi riria muroya ri ni mukoragwo taringi andu ni muhotaga kumobilize andu magoka taringi hindi ria mwina shoots icio? Okay, joke thutha hanini. Hende twari na ka group na nitwathaka mithako iyo tugathi makanitha-ini riu kwina fellowship ya youth. Fellowship ya rika tukaingira tukarihia makahetwa mundu kanyam kanini tukamathakira mithako iyo. So far tutiwetete kumobilize andu no andu ni moyo uria twikaga uguo na tugithaka na kuu bara tutikona thoni kana ki to ni moyo turatwara kwi nyamu ici ni ithu turenda gwikuria gutikona thina na andu a itura me sawa na uria twikaga. Wajira tondu content ni cikoragwo ci very different. Hihi specifically ne content ile ko urenda taringi urabanga guthondeka nigetha ugithondeka video makamenya this is the direction. Hena andu aingi muno moyaga content very different. Ni muno ni tuge ni comedy. No comedy no ni korona wendo uguo turonania wendo na mostly irathomithia andu tumaundu twa gwikara micii uria kuraikara ta guthukite tumaundu atu tuguthomithania muno. MP wa guku kwanyu etagwo atia? Etagwo Jiji Kagombe. Ni Kagombe. Ni Kagombe. Andironire kururia akinyitirira andu a kuria kwake koguo ona Kagombe agioka agikam through ri Kagombe. Kagombe agikam through ri no gukorwo wi kwega muno. Kaiciuria cia thira. Ni watwira wina kamera. So far ni uthondekete video taringi mafans maku mangeterera taringi video icio cia wendo? Okay, so far ndihotete guthondeka iria ciagiriire. Hotete guthondeka tu clip tonini. Tondu ndakoretwo ndi busy hindi yo ya ndithaba ni undu wa kuoya mohiki no thoni tumawira tatu. Koguo bado no woyaga? No njoyaga. No hote go shoot video na kiria na kuhura mbica. No tondu maundu macio manyihanyihite ndenda go focus na maundu makwa riu ma guthondeka content ciakwa ndicikie kuri mtandao-ini niguo andu nyambie gukurira kuma hau. Siblings ciaku na aciari taringi maugaga atia riria marona mugithondeka content ta icio? Okay, aciari matikona thina tondu before na ikanie twathoka ndekaga na mamu niwe ndahura mbica icio nake niwe ndekagira tondu riu ni cingo mathaga mwikira kigoti na jacket na ngamuha tai amuhura kabisa ngamikia Father's Day tumaundu niwe twathakaga nake until uria ndahikani riu tukioana noyo tukianjia guthi na mbere acio matikona thina ni supportive onao. So far social media ciaku taringi kuria ta Facebook, TikTok wena followers aigana? Okay, Facebook for now irorete 10,000 na no ndona no maroka angi. YouTube ni hire ndirakirie iyo ndikoretwo ndi kiria muno no nyende mu subscribe tondu kuma ru video ni ciguka kiita Governor the Comedian YouTube TikTok na kuo Governor the Comedian
na Facebook Governor Isaac kugo thara mo ni follow likes na do cio thana mo share kira gethe gukorwo gikia ku ndi sawa ku mero ituthi kure kwa Governor the comedian ndirenda kwambata njuke na guko thutha wanyu nigetha mwiroreri akorwo akinyona wega sawa nijue nduku aria maraingira thaa ici matikonyonete maraigua tu cioria cigioka ni haha akiri hega mwiroreri ni uranyona wow, this is very nice. Kau ni gatu mwikirite hau tumbler-ini aka twathondekete ati ni ka juice no ni ka njori twagurite o tuka njori jazz kajore ni gatu mundu utawi ka juice ga kaimaga 10 ka super deep juice cola ni juice cola no twaringi ni juice cola ati kindu kinene twekirite no kauga 10 na niko twanyuaga tohorerete na mwirori ni ndirona nginya mahua maria mwekirite na mahua kwari kugemu muno ni mwagemetie Nje tuguthondeka Valentine itu ikorwo special tuka handu haha guku gutiri mundu ungitungia na guku nduma-ini ni gutiri manegene na guku tuke tuhorere na guku ni muthenya utuke wow this is very nice and ndona ka juice cola ni kajagi ona ithuĩ ni tukunyua ni mukunyua mwirori ni urenda juice cola ena ko haha katambula keha tae katambula jibu ria samara ni ndoreke ndio huroka hau umuthi ni muthenya wanyu mwirori ungienda gu support couple ino ni tugwikira nginya namba hau screen-ini nigetha taringi ungikorwo ni urenda kuma support na kuaranirie nao na nginya kuma motivate kamenya to nginya ate ukorwo ni kiria ni mbia uratuma nima no mahurire thimu mere na taringi nginya idea uria tungikuria tumandu tatu no nie no nyende muno mukorwo mugithondeka video na ndona mwina kamera njega muno hau na nginya YouTube wauga YouTube ni Governor the comedian niguo ndireita nginya maya ni national by the way kari ma fridge maya ni maiba kuria mahiga-ini me mahehu wega muno riu gaka ni ka na no ready ni Valentine onako wow this is very nice mari sawa mothe ni nginya ka juice very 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 sweet yanari ino ni koragwo yami kana sweet ni sweet yami ni irio very sweet no tuire hau comment section ndake na muno gucera guku na gucemania na inyue tukoretwo tugibanga by the way twabangite hindi ya Valentine tuke guku no reke ngwire ngoma nake agitwehotorera no muthenya wa muthi twakinya guku na ndacokia ngatho muno mwirori agikorwo wi hau no wende gu support couple ino no nyende umahe namba sawa mahe namba ya thimu namba yako ya thimu ni 0703 875 071 chokera 0703 875 071 yo ni ungiginyira nayo na undu wothe ungienda kunjira no njire nayo toko wina followers aigana TikTok ni hindi ndina 1,100 tondu ndahingurire ru juzi maundu makwa ni hindi ndiranjirie weru riu tondu kaunti cia tene cia komire ngirona hingura ingi njeru niguo maundu makwa magiriire no ni follow how Governor the comedian TikTok ena tu video tuigana ona na no ndirarehe tuingi ndio kiambiriria gwikira mbica ciaku ciĩgiĩ wendo ri I believe thĩinĩ wa society itũ rĩmwe nĩ tũkoragwo na kaũndũ keho ukaigua nake arekĩra maũndũ megiĩ wendo ciana ciĩkuga atĩa hihi nĩ wanakorwo na challenges ta tuoca na mũndũ ũkaiga no ngĩmuona maũndũ marĩa ekĩraga nenda-inĩ kiria mekaga matiruaga muno na guku matihuraga muno na guku matikona thina kiria mehitha ni okuoneka haria tutikae kumoya riu ni mehitha muno no matu supportaga uria tureka matikona thina na video iria turoya na matu supportaga na andu itura no kuigua ndathi kwi muciari fulani ndeithia na mundu uyu wa mwana uyu waku hena gashuti turenda guthaka na agatwena twathi tugashuti hihi ni challenges iriko uhitukagira riria murathondeka content icio iria turahuthi ni taru mundu aria murathaka nao ri
urera mundu twaji guthaka tu mithako tutu no we arenda muthaki umuthi rucio twike cerebu na onekane mwathaka thiku igire ona hathi kindu arona agathie kaingira nyeki ngiuge thongi utu iyo ni challenge iria nene nikio muno focus guthaka na my madam haha tondu ndari githii tu nake hindi ciothe aramenya niki ndireka ndanginoga no igire mana wa mathi kindu marona arona mahinda turate ukona ni athie ni njuno turiona mundu andu serious tuthake wega hota create content nyingi biu hihi niki ungibatara taringi kiria taringi wonaga ta wagite ya gutuma content ciaku cikinyanire wega apart from real camera apart from camera ndire na study study na te challenge tondu ukioya bica ni inainaga ugutorwa akioya na moko nyitite ni kindu kimwe kandi mukaria nako ndira huthira ri nyamba go post ka video kama gamba kahorito ni kakehiuhire niguo hote ko upload kau kangi uniko ni mbere ti uria nguhota kuona ari kathimu kegega na faster ke kuhota gwika ati maundu ku upload ihenya tu no tu challenge to ringiwa ndina tu kwa ihinda riri study na kathimu ni gatigetie at least une gwata guthi na mbe kamera ĩ sawa iyo ndi nayo tagate go convince madam nyoneka ni mundu muhoreri na we maundu mari ureka ni comedy ngamenya comedy ndibataraga mundu muhoreri tagate go convince aigire arafu uratanya atia tondu riu video amenya video andu ni makoragwo very judgmental makona video makameruta mahitia wifangite atia aya madam uyu twacemanirie social media goko Facebook na postaga meme otanie aya heizio onake posta to nyamu to fani tukoguo uguo na thaa ici no mundu wa vituko ona ndu mamwe ni mundu wa kwaria ni mundu wa vituko uguo hati andu ndimubocaga ki akowe sawa ni mundu wina undu ucio thiini wake twamicemanie ku TikTok kule Facebook tukianjia kwaria 1 2 3 ni mundu ra kate tumeme tuko na mundu no tuhotane uguo guo na thaa ici niko tuhotanaga uguo tondu kiria gi thiini wako no kio gi thiini wake waikanirie ri twahikanie 2020 hindi no ya corona hau no twanjanirie miaka hau ngoro kimwe ndio na kono tuina mete one time hivi wow, that is very nice. Na ne wega muno gwiciria taringi mundu muraikaranie nake ni mundu ningi mwikaga maundu mahianaine na kwanga very motivative kabisa. Nyarari ni wakiona riu twarani uka twarani atiriri tiga guthi gwera mundu kuraihu tiga guthi gwera mundu kuraihu andu meguku wina kiuria ungimoria nikirie kino kio nyuma nakio kiriko aya tumenyerera ndukagwe mwere itwika ruine nona haria biza yo ya uriyo au neho turi wimenyerere kinya mai hatire ndini ai na slide ikona nini yes mwere riu no mwakiona Wendo njigure kwa baithe ukiambiriria waigatiriri ati na uria na mwigicagi-ini ri na Wendo muriona ni mumatai ngwenda kuria ati andu Nairobi ni mabati kuonania Wendo nona Wendo natural nona guko in nature nanya Nairobi ri andu no maingire box tondu uratwara mundu Kempinski nona be mutaro-ini ekanyeki-ini yes no tikaria kaze bed kanyeki by the way ni ngwenda kugatiri aire twaria mwi hau ri there is still true love na to muhaka ukorwo gikirwo ati maundu manene nigetha ukorwo kienda mundu to muhaka mundu akona makari indo nyingi ati nigetha umwende tondu thikũ ici by the way ni gukoretwo na andu marenda mundu ni ndu wa kindu kirie nakio so there is still true love genuine love na Wendo ni uturaga by the way Mr. Governor arafu madam onake ne ukorwo agitwira ciugo iria ungenda kuhengera hi mundu wi hau muri tutaringi wi hau aigaga ni ndingenda mundu rume kana mwanake atari na giki kana giki ungenda kumwira atia mundu ucio mutuge muiretu ucio uga ati ndingihikira muiretu mwanake wina ndari kindu ati wa ibarua anga ndari ki ndari ona kanyumba ino njuga kiambiriria ni gibata gukira kirikiriro mugenjereria haria thi mukuranie mwe hamwe mugutwarana kuraihu no ri wakora indo ati ni ciethetwo cingicoka cithire nona nae ni guthie mundu kuranie hamwe we ikaranie inake
muteithĩrĩrie mu support na maundu mari arenda na nĩ mũgũthi kũraihu no njuga ndũkamenere mũndũ thĩna atugete ũndũ ndarĩ wĩra ndarĩ ha gũikara akorwo wendo wĩho kũrania ikahora mu supportane ũndũ wewe athi haha na aumagara ũũ waina mũcemanie nĩ mũkuona kĩna na Ngai acoke mũkorwo mũkĩhoya mũno niguo Ngai amũrathime amuhe kĩrĩa gĩothe mũrabatara nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩka wega tũrĩ-inĩ yanyu mũkona at least tarĩu ithuĩ tũkĩanjia twanjire na kanyũmba ga gũkombora ũguo tũtiarĩ ona kĩ na nĩ tũkĩte tũkũrĩte tũkagĩa twana tũkĩreraga o kahora kahora nginya hau tũkinyĩte eni wow madam Chinese girl wena wengenda kwĩra mũirĩtu wĩ hau atĩa ũhoro wĩgiĩ wendo ũhoro wĩgiĩ kĩhiko ũcio ugaga ndingĩenda mwanake ũtarĩ gĩkĩ mũndũ ũcio wendaga mũndũ nĩ ũndũ wa gũkorwo ena ngari na kĩ ĩyo ndĩkoragwo ĩ wendo ĩkoragwo ĩ materialistic cokia haha ĩkoragwo ĩ wendo wa materialistic no ĩyo ti pure love pure love nĩ kwenda mũndũ kũringana na ũrĩa ahuana ena kĩo na atarĩ hau nĩho ũkoga ũkĩingĩra nginya maandĩko-inĩ ũkaigua nĩ for richer for poor for in sickness and in health kwĩ mũndũ ũngĩkorwo atarĩ mũthenya ũcio nĩguo mũtumia abangaga indo akauma agathiĩ warwara igonda kũĩ kaba gũikara wĩhokete mũndũ na Ngai mũno Ngai ũkamũiga gatagatĩ thĩinĩ wa mũciĩ waku no wehoka indo cia thĩ nĩ ithiraga no wendo wa ma nĩ ũtũraga tondũ ũcio noguo rĩathani rĩrĩa nĩ twatugĩirwo nĩ Mwathani he ũhoro naguo wa gũ-support mũthuri waku nĩ ũndũ wa kĩrĩa hihi kĩheo kĩrĩa enakĩo nĩguo angĩ makiuga atĩrĩrĩ niĩ ndigũ-support mũndũ hihi ngũmũ-support kũngĩgakinya hĩndĩ na eke maũndũ matarĩ mega hihi we ũngiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ gũ-support your partner kũmũ-support ndũngiuga atĩ ndũkũmũ-support kĩndũ kĩnene wĩkaga ũgĩka support ĩyo atĩ ona akinya handũ hanene mũhoyagĩre ũkamũhoera nĩguo caitani ũrĩa wĩingagĩrĩra gatagatĩ ka andũ arĩa mendaine rĩ akahotwo wow that is very nice thaici hena ũhoro wa trending kũrĩa ũhoro wa ihiko tarĩngĩ ihiko nĩ cirathiĩ ũguo cikatuba andũ magakorwo magĩtigana hihi andũ ta acio tarĩngĩ marathiĩ ũgakora andũ nĩ mahĩtania nĩ advice ĩrĩkũ ũngĩmahe na nĩkĩ kĩu gĩtũmĩte mũkorwo mũrũmĩte hamwe ũposti maũndũ ma mũciĩ rĩ kĩo kĩhonia abai mũikare thutha wa kamera mũsolve maũndũ manyu na kũu tondũ wa posti kwĩna ũrakenerera na kwĩna ũraigua kĩeha akaigua guoya ikĩhika gahanĩkĩrwo rĩu maũndũ ta mau rĩ matibatiĩ gũkorwo magĩthiĩ on social media mabatiĩ gũsolve maũndũ manyu mwĩ inyuĩ mwarĩkia rĩ rĩu maũndũ ta maya ma ikeno na andũ rĩ ta mau no mũposti gũtiagaga challenges thĩinĩ wa ihiko no ti ciothe citindaga cigĩpostwo aya governor rĩrĩa ndĩrapostire gabica kau rĩ ndĩronire andũ comment section makiuga we unaekelea gatondo hizo miguu ni nyeusi sana andũ acio ũngĩmera atĩa by the way hena andũ maraugire mũnatwĩkĩre huku si gatondo hawa sijui ũngĩmera atĩa okay ũrĩa ingĩmera mũndũ ndũkamwĩrĩre atĩ to nĩ mũndũ ndũkamũmenere atĩ to nĩ mũirũ atĩ kana ũrĩa ahana mũndũ ũcio nĩ gũthiĩ nĩ ikinya nĩ gũthiĩ athiĩte rũciũ ũcio ũrona mũirũ magũrũ tũtaga tũngana nake na ndũkamũmenya nĩ thabarĩ-inĩ tũrĩ ũguo ũratũcambagia kwanja we mwĩre hau nĩ arerorera ndĩtwakuohera mũthĩ rũciũ rũngĩ ndũkanacokere rĩrarĩ ihinda tũthiĩte o kahora kahora na rũciũ no ithuĩ tũgacemania nawe magũrũ macio ũretha ũrona mairũ ndũkamona ĩni wow na ndiũ nĩkĩ ndege citũragia rĩrĩa tũreka interview ndege nĩ cihĩtũkaga mũno na nĩũrĩ wona ũguo nĩkĩ kaĩ magucagĩrĩrio nĩ kamera no nĩ yake yĩtũka yo ĩkũraihu nĩ ka jet na black is beauty by the way kabisa hĩndĩ ĩyo rĩ mũgakorwo mũgĩkua kũrĩa ĩni ũguo ndakona magũrũ maciaraitha aya tondũ nĩ gũkoragwo na kĩrĩa nĩ gũkoragwo na ministry ici cirũgamĩrĩire ũhoro wa content creation na IT ũngĩenda kũmarĩria ũmere atĩa we ta mwanake challenges iria ũrahĩtũkĩra rĩrĩa ũrathondeka content ciaku
Okay, andũ acio marogamĩrĩire indo ta icio magari gu support andũ aya mareyũkĩrĩria. Nĩtũraga support ona kuma kũrĩ atongoria na kuma ofici iria tũngĩthiĩ. Magari kuma imĩra na gũkũ nja matwethe ithuĩ tũreyũkĩrĩria. Ma nĩguo tũhota gwĩkũra. Tondũ wathiĩ ũkũna ũratha mũndũ ũngĩkũnyita guoko ũkaga. Wathiĩ ofici fulani ndũrona ũteithio. Magari kwĩrutĩra tu matũ support maimĩra na gũkũ matũ support mbeũ njĩthĩ arĩa tũreyũkĩrĩria. Ĩni ngũciria ministry ya Kiria ĩ hau ũhoro wa content creation na mũndũ ũyũ Gabogo na twĩna nginya atongoria a gũkũ gwitũ ngwĩciria nĩ magũkĩona video icio. No nyende ũmacokerere namba rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha ta rĩngĩ mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe. Ngĩrĩkĩrĩria no nje Gabogo nĩ aragĩcagũrirwo IT gũkũ Kiambu. Arageri gu support na mbeũ njĩthĩ tuone mawĩra na tũhota kwĩyũkĩrĩria. Njoke njĩre Kagombe nĩ akĩonire mũrũ wa mũrata ũrĩa areka onake angĩka guo tũtingĩthũra. Njoke njigue ngĩrĩkĩrĩria namba yakwa nĩ 0703 875 071 no tu support neyo o ũrĩa othe ũngĩhota. Thank you very much. Nitwakena mũno nĩ kwaranĩria na inyuĩ. This is a very good couple na ũtaguo ũrakĩona nĩ matwĩra tigo fake makoragwo magĩbekirĩre marapost mbica icio cia wendo kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Koguo mwĩroreri nĩ ũbatiĩ ũmenye nĩ kũrĩ wendo wa ma nĩ gũkoragwo na wendo wa ma ti andũ othe ti mawendo mothe mabĩiraga. Angĩkorwo werorera video ĩyo nginya hau yakinya na ndũrĩ ũra subscribe ngakorwo na gĩtĩo subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wa mbere na kwerorera. Ũtũfollow kũrĩa mwena wa TikTok Castro Media na Nyarari ya Mũrang'a na nginya kũrĩa Facebook Castro Media na Nyarari ya Mũrang'a. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.